Nira kwire murata na muthikiriria wa rwega rwa marathani goco ni kahinda kangi kega ga kurianira rwega rwa mana kumaniriria na gwikirana hinya tugithie na mbere kuyuria ni maundu mariku Ngai atuheaga thiini wa muturire ma kuonithania ati maundu maria atwirire ni ekumeka. Mwaka wa 2025 ni turehoka na tugetikia ati Ngai ni egutucokereria ni eguturihiria na maundu maria mana turahau kabereri tondu Ngai ni muigua thari na Ngai ni atugiragia maithori ni agiragia maithori ma ciana ciake ni eguturihiria na ni tukuona makihanika. Riu tureuria atiriri ni maundu mariku tungiona nigetha matuhe assurance kana matuhe horo wa kumenya ati maundu maria Ngai atwirire ni ekumahingia. Kono uririkana muthenya wa ira turaigire ati ni wega muno utikike relationship ciaku. Andu aria Ngai akuhete Ngai ndakuhete tondu gutire andu angi angiakuheire akuheire tondu mena kiria Ngai angienda kuhingia thiini wa muturo waku. Ngai ena muoroto na he undu angienda gwika kuhitukira andu acio. Uguo tafadhali mahe kamweke ndugatuike mbogo ya ndwiki ireka maundu wibika ni kuri gitumi kiria gituma Ngai atwi andu matuike arata itu kana matuike family members matuike neighbors kuria tuikaraga. Uguo ni wega urie Ngai mundu uyu wamuheire ni undu wake na Ngai ni egukuonia. Turonire Loti ahonokirio Sodomu ni araikeri eciririe reke joy ndike andu aya na reke protect relationship ino na reke ngwire araika cio nio Ngai ahũthĩrire gucoka kuhonokia Loti kuma Sodom na Gomora rĩrĩa cianinirwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone hinya wa ũrĩa Ngai ahonagia ngwatanĩro citũ. Nĩ kũrĩ arata mokaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no gacoka gakinya handũ tũkahĩngĩcana. Tondũ nĩndĩramenya no ũgwete andũ maigana ũna mwari ũrata no rĩu ũmũthĩ mũtiaranagĩria mũtionanaga ritho kwa ritho na nĩ ũrigagwo ũngĩka atĩa nĩgetha ngwatanĩro ĩrĩa mwarĩ hamwe nao ituĩke ya gũcoka. Na nĩ kũririkana rũgano rwa mũthuri wetagwo Isaka arĩ mũrũ wa Ibrahimu na nĩ kũrĩ hĩndĩ akinyire na agĩtumwo thũ nĩ Afilisti mũthamaki wetagwo Abimeleku na to gũtuma mamũtumire thũ makĩmũingata makĩmwĩra uma gũkũ gwitũ. Igwĩcia nĩ mamũigĩrĩre ũthu mona ũrĩa Ngai aramũrathima makĩmũingata. No gũikarangĩte thutha wa matukũ maingĩ Abimeleku agĩthiĩ kwĩ Isaka. Na rũgano rũu no rũthomete ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 26. Njĩtĩkĩria nyambĩrĩrie mũraini wa 26 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Kĩambĩrĩria 26:26. Hĩndĩ ĩyo Abimeleku agĩthiĩ kũrĩa Isaka oimĩte Gerari marĩ na Ahuzathu ũrĩa wamũtaraga na Fikoru mũnene wa ita ciake. Isaka akĩmoria atĩrĩrĩ muoka kũrĩ niĩ nĩkĩ kuona nĩ mwathũrire na mũkĩnyingata. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ nĩtuonete hatarĩ nganja atĩ Jehova arĩ hamwe nawe na nĩ ũndũ ũcio tuoiga atĩrĩ nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na mwĩhĩtwa na ũiguano gatagatĩ-inĩ gaitũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe reke tũgĩe na kĩrĩkanĩro nawe. Aya nĩ andũ mathũrire Isaka no rĩu nĩ kũmwetha maramwĩra aca nĩtũraria rĩcio twĩkire rĩ ti wega na nĩtuonete hatarĩ na nganja Ngai arĩ hamwe nawe. Kĩonereria kĩmwe Ngai egũkũhe mwaka ũyũ wa 2025 gĩa kuonithania atĩ Ngai nĩ aragũcokereria nĩ andũ mwarĩ ndũgũ mũkĩhĩngĩcana na Ngai nĩ egũgũcokeria. Relationship warĩ nacio na ciarĩ value adding no igĩcoka ikĩũra Ngai agũcokererie. Ngai nĩ ahonagia ngwatanĩro citũ, nĩ ahonagia ũiguano witũ, nĩ ahonagia relationship citũ, nĩ ahonagia ũrata warĩ ho. Andũ matũtumire ũthũ magacoka magatuĩka arata nĩgetha atũtongorie na hingie maũndũ marĩa arenda kũhingia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Noguo my brother na my sister nĩ wega wambĩrĩrie kũhoera andũ mwarĩ close nao na for some reason nĩũtangĩhota kũ-understand ndũgũ ĩyo nĩ yathirire. Na tokorwo nĩ andũ magwĩkire kĩũndũ kĩũru no maandĩko ma Ngai maraiga ũngĩtwarwo ũndũ ũyũ kũrĩ Ngai, Ngai nĩ akoragwo na hinya wa kũgarũra ũndũ ũrĩa warĩ ũkorwo ũgĩtuĩka ũru ũtuĩke kĩrathimo. Ũguo rĩ nĩ wega kũhoyagĩra thũ ciaku na nĩguo Jesũ akwĩrire hoyagĩra thũ ciaku na ũrathimagĩra makũnyariraga. Thiĩ kũrĩ Ngai era Mwathani nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ng'ania
Abimeleku nĩ ũretha Isaka nĩgetha macokie kĩrĩkanĩro, nĩgetha macokie ndũgũ yao, na nĩgetha macokie ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo. Na nĩwe gũgĩthiĩ mwaka ũyũ witũ wa gũcokererio rĩ, kana wa kũrĩhĩrio rĩ, wĩyũrie atĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ twarĩ close nao na nĩ twatiganire. Wambĩrĩrie kũhoya Ngai, wone ũrĩa Ngai angĩka, tondũ maandĩko maratwĩra atĩ rĩrĩa makinya ma mũndũ maragĩrĩra mbere ya Ngai, nĩ atũmaga hagĩe na ũiguano na gatagatĩ gake na thũ ciake. Ũguo nĩ kũrĩ andũ Ngai egũgũcokeria marĩ thũ matuĩke arata, tondũ nĩ harĩ ũndũ Ngai witũ areka. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩra na gũtũmĩra kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ nĩ ũkũhonia relationship citũ. Andũ twarĩ ndũgũ na nĩ twahĩngĩcanire nao nĩ megũtwetha, na nĩ ũkũhonia ndũgũ ĩyo, nĩ ũkũhonia ngwatanĩro ĩyo, nayo ĩgũkorwo ĩ sign kana ĩgũkorwo arĩ kĩonereria atĩ nĩ ũratũcokereria na nĩ ũratũrĩhĩria mwaka ũyũ. Kĩrĩa gĩothe ngoma anatũtunya, Mwathani nĩ ũratũrĩhĩria, tondũ wĩ Ngai wa tha na wĩ Ngai wa ũtugi. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na acokie ngatho, na ndakena mũno ũndũ wa time yaku gũcia message na mũndũ ũngĩ tuĩke kĩrathimo. Ngai agwĩke wega na agũtuge, na asante sana nĩ ũndũ wa gũtuĩka kĩrathimo. Ngai agwĩke wega. Thank you.